Na ndingiuga atĩ arĩ mũndũ wa hiki tondũ athiĩ wĩra acoka on time thaa 11 ũrĩmĩraga wĩra oka agatinda nyũmba, angĩagire gũthiĩ wĩra atindaga nyũmba. Mapenzi mapenzi. Akoma. Ti ma ngoma. No na agĩkũhũraga thigũkũ no arakĩrũma. Eh? Thĩna wanyu wambĩrĩirie nĩ gũkorwo atĩ mwana wanyu nĩ mũrwaru. Ĩĩ, ena thĩna. We nĩ aikaraga na mwana ũyũ? Ona ndakorwo na time ya mwana. Atĩ nginya ũrĩa wĩ mũciĩ atĩ ũnyitĩre mũndũ mwana ndangĩamũnyitire. Ona kũmuoya ndangĩoire mwana wake. Ndingiuga nĩ amũnyitaga. Niĩ Ngũgĩ twaikaranga ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra mwana nĩ arabatara ndawa, nĩ ara converse. Anjĩrire mwana enda gũkua nĩ akue. Pole sana. Mũthuri waku rĩ, akũingata kwĩrĩ? Ona ndingĩririkana anjingatire no thutha wa wiki ĩmwe nĩ akoretwo ekĩra kĩrĩa mbica status-inĩ yake ya WhatsApp na makĩharĩria ũhiki na magĩka ũhiki wa kanitha. Wekirwo rĩ? Wekirwo gwĩ Sunday. Sunday. Waumire gwake? Ndaumire gwa ona ndingĩririkana kwarĩ rĩ, no thutha wa wiki ĩmwe nĩ ekĩte ũhiki. Njũrie atĩrĩrĩ, ona tondũ nĩ areka ũhiki kana ta aracĩirie mũhiki ũcio ahikirie? Ndamũracĩirie no mekire ũhiki wa kanitha. Ũmũthĩ tũrenda gũkuonia andũ arĩa moete mweke wa gũtuĩka members a Promito na nĩ ũndũ wa ikinya rĩu tu magatuĩka ene mĩciĩ. Mũndũ warĩ na kĩa, warĩ na idea, warĩ ona kĩroto tu na ndamenyaga ũrĩa angĩka, akĩhingũra construction account na Promito, akĩmonia mũgũnda wake, akĩmera nĩ akwenda gwakĩrwo. Nĩ ũndũ wa ikinya rĩu, ũmũthĩ ũyũ nĩo ene mĩciĩ ta ĩno arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩu. Ũrĩa meciragia nĩ megũikara mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ wa mamirioni ma mbeca, nĩ tondũ wa challenges cia mĩako, ũhoro ũcio wothe ũthirĩte nĩ tondũ wa kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio na kũhingũra construction account na Promito. Wĩrorere imwe cia maũndũ marĩa twĩkĩte na arĩa mena wĩtĩkio na maũndũ marĩa tũhotete kũmaderivera. Ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũramba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa The Gills Fort gũkũ mwena wa Murang'a. Ngwĩra ũngĩenda handũ kũhurũka na arata na famĩlĩ yaku handũ heithĩte wega Murang'a, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ The Gills Fort mwena wa Murang'a. Gũkũ nĩ gũthaka, gũthondeketwo wega, kamũkawa very private atĩ ũngĩũka gũkũ nĩ ũkũhurũka nĩkĩo ũrona gũkũ behind nĩkuo gũthakarĩte ũguo na no ũcere gũkũ ũke ũhurũke na famĩlĩ yaku ũrehe mwendwa waku handũ ha kwĩhitha ũrĩage wega na ũkanyua wega nĩ gũkũ Gills Fort. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragera thĩinĩ wa ũtũũro. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩ na mbere na gũ subscribe, gũ share na gũ comment. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku. No tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkuonia mĩeke ĩrĩa ũthiĩ na mbere gũkĩo nĩ Promito. Promito marakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ kana rĩngĩ ona ta mũkawa ta ũyũ ũngĩenda gwakĩrwo ũrabatara gũteng'era gwa Promito. Wathiĩ gwa Promito ũmonie kĩroto gĩaku, na warĩkia kũmonia kĩroto gĩaku ũmonie kĩa gĩaku nĩkĩo gĩkĩ. Mũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo BQ, nĩ Bill of Quantities. Mwatara magũbandi 70% nawe ũrute 30%. I 70% ũrĩhage oro kahora oro kahora kũringana na mũgũtarana. We wĩ hau ũguo nĩ ũrabatara gwaka, nĩ kũrega ũregete gwaka, nĩ gũkombora ũkomboraga nyũmba, Na no wende kũgĩa na mũciĩ gwaku, wathiĩ gwa Promito handũ ha kũrĩhaga landlord ũrĩrĩhaga Promito, ũkarĩhaga oro kahora oro kahora. No ũkorwo rĩngĩ kamũcara mbeca iria ũrĩhaga landlord ũrabatara kuongerera mbeca nyinyi mũno ũrĩhage nyũmba thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ĩtuĩke yaku. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, ũhũre thimũ gwa Promito 0729 506 506 nigetha uteng'ere kuo maundu maku mothe matuike ma gukorwo makigacira. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho Promito ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega marutĩte. Ndathire gwa Promito, ndathi gwa Promito ngĩmera nĩ ngwenda makĩre my mom a 4 bedroom house. Ndathiĩ kũu makĩnjĩtia 30% ya mbeca iria ciendekanaga, na niĩ makĩdistributagĩra 70%. Maranjakĩra mwako, na marĩkia kũnjakĩra mwako rĩu 4 bedroom house nĩ ĩrĩkĩtie gwakwo, nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩkĩrĩra, nĩ ĩrĩkĩtie gũthakara, na nyũmba ĩyo nĩyo tũreharĩria kũkamĩhingũra tarĩki 6 mweri wa September, nĩ tiga Friday ĩno, Friday ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha onaguo my mom agĩe na mũciĩ mwega. Onawe no ũgĩe na mũciĩ waku, nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra, na tũgagũcokeria ngatho. Ũmũthĩ nĩ ngũharĩria tabarĩra ya mwanya ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria. Karibu sana tũgũkũ Fort Greece wĩigue maũndũ marĩa tũkũharĩirie. Karibu. Thank you so much wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. O ta ndakũmenyithia twĩ gũkũ gwĩtagwo Fort Grills. Nĩwona gũkũ nĩ ũroka kũndũ ta gũkũ? Aca. Mũkawa ũcio wao wona ũhana atĩa? Nĩ mũthaka mũno. No wende kũrehwo ndĩti ta gũkũ? Ĩni. Ndingĩthũra. Ndũngĩthũra. Ndũrona nĩ handũ hega ũngĩhitha? Eh, Ĩĩ. Kũndũ private. Kũndũ private. Nĩ ũroragia tabarĩra citũ? Mũno. Wendete tabarĩra ta irĩkũ? Cia mũrĩo. Koguo nawe nĩ wendete mũrĩo? Gũtirĩ ũthũire. Koguo nĩ ũroragia tabarĩra citũ? Mũno mũno. Ehe. You love them? Mũno. Ndĩciendete biũ. Ĩĩ. Koguo ũrabatara ũikaraga na gathimũ gaku gatũrĩra kũu hwaĩ-inĩ? Ĩĩ. Ehe. Ũci nĩkĩ wonaga nĩkĩ cigũkenagia nĩ tondũ wacio? Nĩ ciheaga mataro mũno. Nĩ cindeithagia. Mataro ma kĩ? Ma mũciĩ onokorwo ndirĩ. Story for another day. Tũgeithie twĩre marĩtwa maku, no twĩre umĩte mwena ũrĩkũ? Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Njeri, nyumĩte mwena wa Murang'a, kũndũ gwĩtagwo Kĩhiũ mwĩrĩ wakinya Kabati ũgũikũrũka na kũu kĩanda. Kĩhiũ mũrĩrĩ ti kũrĩa kwarũagwo? Kũu nĩkuo tũikaraga kũu. Na gũkĩrũa warĩ o kũu? Ndarĩ o kũu, ndarĩ mũnini mũno. No ndwakĩhutirio we? Aca, niĩ ndiahutirio. Kũu nĩkuo tũrereirwo na nĩkuo njikaraga. Rĩu rĩ, kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ Njeri witũ? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atano, airĩtu ana na mwanake ũmwe. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we wĩ wa kaigana kwanyu? Niĩ nĩ niĩ mũnini gwitũ. You are last born? Ĩĩ, ndĩ last born. Hau nĩ twahanana nawe. Ĩĩ. Rĩu rĩ, waciarwo nĩ ũgũthiĩ thukuru? Niĩ nĩ ndathire thukuru ĩtagwo Swani, na ngĩthoma kũu ngĩrĩkia primary, ngĩcoka ngĩjoin secondary. Ndĩ form 1 nĩ ndahikire. Haya, the story has started. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mwendanĩte nake rĩ? Ah, ambirie kũnyenda ndĩrĩ o class 8. How? We wĩ class 8 nĩ wamenyete ngwacĩ ciĩ rungu rwa mũrĩo? Ĩĩ. Na ũkenjera? Aca, ndienjeire. Ndiambĩtie kwenjera. Ndwambĩtie kwenjera? Ĩĩ. Ehe. Nĩ wa relationship wambĩrĩirie wĩ class 8? Ti atĩ nĩ kĩrĩa relationship ĩno ĩkoragwo ya kĩrĩa Ya kawaida. Ya kawaida, no niĩ nĩ anyendaga tondũ akiumĩra wĩra rĩ, nĩ twacemanagia nake ngiumĩra naniĩ cukuru. Rĩu tũkambia kũgeithania ũguo, akambĩrĩria kũnjogotha, arabu ndiohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mau. Rĩu twamenyanire nake ndĩ form 1. Koguo warĩ kana kanini? Ndarĩ mwana mũnini. So twamenyanire nake ndĩ form 1, ndĩna mĩaka 16. Njũrie, rĩu wĩ form 1 rĩ, you know, ndũra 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 ndũreko ndũra wĩ class 8, ndũramwĩra ũndũ, no gũtheka ũratheka? Ndiramwĩra ũndũ. Ĩĩ. Rĩu twaingĩra No ndagĩkũhutagia? Aca. Ndahutagia. Rĩu twaingĩranire nake ndĩ form 1 na akĩambĩrĩria kũnjogotha na akĩndehera nginya gathimũ, nĩ angũrire nginya gathimũ. Tondũ we arutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ gwaka akaga. Arĩ bundi wa mĩako. Ĩĩ, arĩ bundi wa mĩako. Rĩu hau nĩho twamenyanire nake. Na ndahikire gwĩ Sunday, by the way. Ũkũhika atĩa? Okire agĩkua nguo Saturday ũtukũ. Kũ? Gwitũ. Arutĩte kũ? Ngĩmũnengereria rũgiri-inĩ. Amba ũhorere, tiga gũteng'era. Mwĩ form 1 mwambia kũgĩa na relationship nake? Nĩ twambia kũdate na tũtiaikarire mũno. Mwaikarire mahinda maigana atĩa? Tũtiaikarire nake mũno tondũ nona ambirie kũnjogotha ndĩrĩ o class 8. So tũtiandĩtĩte nake mũno, na date yake ya mbere andwarire Makongo, Makongeni ĩno ya Thika. Makongeni nĩ kũ? Nĩkĩ mwathire ha? Twathire kũndũ mũkawa-inĩ. Tũkĩmiti nake. So Nĩ mũgũkombora rumu mũkawa-inĩ ũcio? Ĩĩ, wega. Nĩ mũkũrĩa gakeki? Twenyũrire. Kei tũheo ũhoro tũgũgĩka atĩa na mũheani wa ũhoro nĩokire. Twenyũrire. Rĩarĩ rita rĩaku rĩa mbere hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ, rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere. Na mũkĩenyũra keki? Ĩĩ, na agĩthiĩ gwake na niĩ ngĩinũka gwitũ. Na mũciari akona mwana ahoreire kũu agĩkena. Ĩĩ, wega biũ. Na ndaramenya mwana atinda agĩkena. Ĩĩ, ndamwĩire ndathiĩ kanitha maitũ. Ĩĩ. Wathiĩ kanitha rĩ, wacokire thaa cigana mũthenya ũcio? Ndacokire hwaĩ-inĩ tondũ kanitha ĩrĩa twathiaga rĩ, nĩ ya Kũrinũ, so kĩrĩa kanitha yaumĩraga hwaĩ-inĩ. So Kawe warĩ mũkũrinũ? Mami witũ athiaga kanitha ĩyo. Wa Kũrinũ? Ĩĩ. We warĩ na kĩremba hĩndĩ ĩyo? Aca. Ndirĩ ndoha kĩremba, no nĩ twĩyoha itambaya mũndũ akĩingĩra kanitha. Rĩu ũkĩra mamu wanyu wathiĩ kanitha? Ĩĩ, ndamwĩra ndathiĩ kanitha. No we nĩwamenyaga kũrĩa ũrathiĩ? Ĩĩ, niĩ ndakĩmenyaga. Na mũndũ ũcio ti hinya akũnyitire, nĩ wendaga o nawe? Nĩ ndendaga na ngoro yakwa. Rĩu rĩ, gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire? Gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire. Ũkĩinũka hwaĩ-inĩ? Ngĩinũka mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo he ũndũ mwacira mwĩ nake mũthenya ũcio? Ĩĩ, nĩ twacirire nake. Mwerana atĩa? Tũkĩrana agoka kwĩ kĩrĩa kwĩ Juma, oke akue nguo. Na niĩ Kai, nĩ mwangiri nĩ ũkũhika? Ĩĩ, nĩ twakĩangiri biũ. Nĩkĩ gĩatũma wende kũhika wĩ form 1? Tondũ niĩ nĩangenirie. Yaani ũgĩko kĩu weka nĩkĩo gĩa gũkenia? Nĩangenirie. Ũgĩra ngoro njega. Rita rĩmwe no gĩkĩigua wega no gĩkena. Rĩa mbere. Ũkĩigua ũguo nĩguo ũrendaga kũigua. Ũguo nĩguo nyendaga kũigua maica makwa mothe. Rĩu na tondũ mũkĩnjĩraga atĩa nga nĩnjendete kwenja ndeto, ithuĩ ti ũhoro tũraheo. Ndaugire ngwenda gũtũra njiguaga o ũguo. Ũkiuga wae waringithania ũrĩa waiguire na gĩthomo. Ngiuga aca, ngũkĩreme. Amba ũkunde gacai. Kai. I love real stories. Stories cia ma nicio cingeragia. Ni stack stories za jamba bibi hapa. Rĩu rĩ, ũkiigua nĩ ũkwenda mũndũ nĩ wamwenda. Ĩĩ. Ngĩigua Ũki- nĩ ndamwenda. Ũkiigua gĩthomo nĩ gĩikare. Ngiuga gũkĩreme. Mũgĩbangana. Tũgĩbangana. Okay. Na niĩ thiĩ gwĩ Sunday. Nawe, oh, mũkĩrana atĩrĩrĩ, rĩu nĩ Sunday ĩno, ũkĩmwĩra we ũgoka gwitũ Saturday. Ĩĩ. Woe nguo. Woe nguo. Nĩguo ekire? Nĩguo ekire na ndamũnengereire rũgiri-inĩ. Ĩni. Ũkĩpaki nguo ciaku wega. Na bagi-inĩ. Ndũkwĩreka ũkiuma na bagi kwanyu? Aca, hĩndĩ ĩyo mami witũ arĩ handũ wĩra-inĩ. Ũgĩthiĩ ũkĩmũnengereria? Ngĩthiĩ ngĩmũnengereria. Nake agĩthiĩ nacio? Nake akĩinũka. Ũkĩmwĩra atĩa? Ngĩmwĩra na niĩ Sunday rĩ, nĩ ngoka. So niĩ ndethambire na mami witũ ndamenyire kũndũ ndaheana nguo. Ndethambire na niĩ ngiuga ndathiĩ kanitha. Na ngĩkĩra wega na ngĩthiĩ kanitha. Nĩ wathire kanitha? Ĩĩ. Ũndũ wa kũmakania kũrĩa ikaraga rĩ, nĩ kũndũ ũngĩwoku. Ũthiĩ magũrũ. So niĩ ndawokire, ngĩthiĩ ngĩmũkora handũ aikarĩte thĩ. Tondũ no mũrakĩaria na gathimũ. Ĩĩ. Mamu wanyu nĩakũretera gathimũ kau? Aca, ndakoretwo anyona nako. Waragia nako wĩ mĩrĩngĩti-inĩ? Ĩĩ, ũtukũ. Nĩ mwachatagia ũtukũ? Ĩĩ, wega. Ma babes, ma babes. Wega biũ. Na mũgapromise na mũtigatigana. Rĩu ũgũcoka, rĩu rĩ, Sunday nĩ ũgũthiĩ kanitha mũthenya ũcio Sunday? Ndiathire, ndakwĩra ndiathire, so nderire mami ndathiĩ kanitha, kumbe ndathire kũhika. Hau niho ndaingĩire, ngĩthiĩ ngĩmũkora, tũgĩthiĩ nake gwake. Nĩ ũndũ wa kũmakania, Ngũgĩ, ndiũĩ kana arĩ na mũtumia. Naigua agĩra nguo Juma. So niĩ ndaikaranga rĩ, na ndaingĩra nyũmba ĩyo na ndionire kĩndũ kĩngĩhucikana kana nĩ kũrarĩ na mũtumia. Ũguo mũndũ akoraga kĩndũ ũkauga, ũga suspect, ũkauga no korwo kũrarĩ na mũtumia. Ndiakorire kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩkuonia. Kĩngĩnyonia. Kaĩ ũtambĩte gwĩka research ũmenye mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ndiambĩte gwĩka research, na noigua atĩ kũrĩa ikaraga rĩ, kũrĩa kwao na gwitũ rĩ, nĩ kũndũ ũngĩ woku, no nĩ handũ hanene biũ. So arĩ wa mũrĩmo ũcio ũngĩ. Ndathiĩ rĩ, twaikaranga rĩ, nĩguo nderirwo nĩ andũ kai wahika gũkũ na nĩ kũndũ kwarĩ na mũtumia. Ndamakire kũmaka. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa, na nginya nĩ ndagĩa nda. Tondũ wagĩrĩire immediately. Immediately ndagĩrĩire nda hau hau ha makongo, hau ha makongo. Makongo-inĩ nĩku wagĩrĩire ihu makongo-inĩ? Ĩĩ. So twaikaranga rĩ, nĩguo nderirwo nĩ andũ, ngĩrwo ũtanoka kũhika rĩ, akoretwo aingata mũtumia wake. Noigua ndamũnete nguo Saturday. So Friday ĩyo, nĩgetha tũke Saturday, nĩguo mũtumia wake akoretwo athiĩ. Kai hĩ, koguo na hĩndĩ ĩno mũrandĩtie na mũtumia? Ena mũtumia, na ndiamenyaga, by the way. Na tondũ oimĩte ũgĩthiĩte gwake? Ndiakoretwo ndathiĩ gwake. Naigua andwarire ndĩti makongo. So ona kũndwara na kũu rĩ, I think nĩ kũrĩ onire andwara gwake rĩ, nĩ ngũhĩtia, nĩ akũhĩtia tondũ ena mũtumia. Koguo arĩ na mũtumia na mwana ũmwe, arĩ na mwana mũnene. Rĩu koguo rĩ, aingatire mũtumia Friday Ĩĩ, nĩgetha we ũhike Ĩĩ, nĩgetha Saturday. ahike Saturday. Hĩ, ehe, rĩu ũkĩrwo mũtumia nĩ aingatwo. Ngĩrwo mũtumia nĩ aingatwo. We waingĩra kuo hena kĩndũ wonaga kĩa Ona gũtirĩ ona kĩ, ona ndingĩecirĩrĩrie kwarĩ na mũtumia. So rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩ? Mamu wanyu nĩ mambia gũgwetha? Manjethete ĩ. Hĩ, manyethete kũnyetha nginya magĩkinya handũ makĩriboti, no gũgĩtuĩka tondũ ndĩna ndarĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ na Rĩu nĩ macokire makĩmenya nĩ kũhika ũhikĩte? Ĩĩ, nĩ macokire makĩmenya, na makĩmenya nĩ kũhikĩte, na rĩu magĩcoka magĩtũmana kĩrĩa kĩama. Ũ acio nyina wa mũtumia, nyina wa mũthuri? Ĩĩ, magĩthiĩ gwitũ. Ĩĩ. Makiuga mbũri yanyu rĩ, Nĩguo twĩnayo. Makiuga mũtikabethe, nĩ ithuĩ twĩnayo rĩu rĩ. Rĩu nĩ wambia kwĩrwo nĩ andũ a itũra hau ũguo Ĩĩ. kũu kũrarĩ na mũtumia. Kwarĩ na mũtumia. Nĩ ũkũmũria we mwenyewe? Nĩ ndamũririe, na ndamũria akĩnjĩra atĩ niĩ ndĩramũingatĩte tondũ nĩ ndĩrakwendete, na nĩona ndambirie gũkuha wĩ class 8. So gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. No nĩ ũkĩritũhire. Ĩĩ, na ũtũũro ũgĩthiĩ na mbere. Nawe ũgĩgĩtĩkĩra kora kĩingatirwo ũngĩ nĩ tondũ wa gũkwenda rĩ? Ĩĩ. Ah, nĩ niĩ ndĩ irima. Nĩ niĩ ndĩkuo rĩu. Ngari yakwa nĩyo nĩyo ĩ irima. Ĩĩ, nĩyo ĩraruruma. Rĩu mwana witũ rĩ, rĩu ũgĩthiĩ na mbere na ũtũũro? Tũgĩthiĩ na mbere na ũtũũro na gũikarania. Nĩ mwaikaraga tũmaica twega? Twega biũ. Mapenzi mapenzi? Ĩĩ. Ona hatirĩ na nginya mwana. Nĩ Ũrendwo kwendwo. Nĩ gũthandũrana. Nĩ mũthandũrano. Kĩrĩu. Tũgĩikarania nake wega biũ. Ndaigua rĩu nĩ ndagĩa nda, na ĩgĩkinya ihinda rĩa gũthiĩ kũgĩa mwana. So ndathiĩ thibitarĩ rĩ, ndaikarire na ruo mũno. Nĩ wathiaga kiriniki? Kiriniki ndathiaga wega biũ. Nĩ ndaikarire na ruo mũno ngĩkagĩa mwana, kũndũ nginya gwakinyĩte njĩrwo atĩ nĩ ngũthĩnjwo. No tondũ nĩ manjũragia kana nĩ mwana wa mbere, ngamera ima kanja mwana wa mbere no nginya ũpush nĩgetha ume, so ndũngĩtwarwo kĩrĩa theatre tondũ nĩ mwana wa mbere. Haya, rĩrĩa ndathire, rĩrĩa mwana athire kuma rĩ, hau nĩho mandeheire maratathi njaine thiĩ kĩrĩa theatre. Ngai agĩteithia ndiathire, na ngĩgĩa mwana wakwa wega. Mwana wakwa ndarĩrire. So ndingĩamenyire tondũ arĩ mwana wa mbere, so ndingĩamenyire kana mwana nĩ arĩraga kana ndarĩraga. Ona kwanja kũrĩa ndarutirwo ndĩ form 1. So maũndũ Ũrĩkanaga mĩaka 16 years. Ĩĩ, maũndũ maingĩ ndiũĩ niĩ. Kĩrĩa mwana agĩtwarwo kĩrĩa natharĩ, kũu nĩkuo ndathiaga kũrorera mwana wakwa, ngathiĩ ngamũkamĩra iria. Mũthenya ũmwe nĩ ndathire ngĩũria ndagĩtarĩ nĩkĩ mwana wakwa atahingũrĩtie maitho, makĩnjĩra wetigĩra Ngai. Atĩ we ũtigĩre Ngai. Wiki nĩ yathira, mwana ndarĩ ahingũria maitho, mwana nginya ndarĩraga, ekĩrĩtwo mĩbira kila pahali, ndamũheaga iria na silage. Twĩ kĩrĩa twĩ kũu natharĩ. So nĩ ndarĩrire mũno nginya ngĩra ndahũrire mami witũ ũtukũ ngĩmwĩra ahoere mũno, tondũ nona ndoria ndagĩtarĩ maranjĩra ndigĩre Ngai. So Aciari a mwanake nĩ mokaga makandora, ona mwanake nĩ okaga akandora wega biũ. Twaikarire mweri mũgima kĩrĩa na mwana e natharĩ. Na twauma rĩ, mwana ona ndongaga. Ndongaga? Ĩĩ. Nĩkĩ? Arĩ na thĩna wa kũgucia kĩrĩa wa kuonga. Tondũ ndarĩrire ngĩrwo anga sijui anga kĩ. Twathiĩ mũciĩ rĩ, ndamũkamagĩra iria ngamũhe na gĩkombe. Mwana nĩ athumbũrire mũno. Arĩra akarĩra biũ. Nginya gũkinya handũ ngĩmũtwara kwĩ ndagĩtarĩ. Akĩnjĩra mwana ndarĩ na thĩna. Ngĩikara na mwana wakwa. Nĩwona twauma thibitarĩ rĩ, ndierirwo kana mwana ena thĩna. Na marũa na maratathi marĩa ndandĩkĩirwo ma discharge rĩ, ndiarorire ũrĩa mandĩkĩte. So ngĩambĩrĩria gũtwaraga mwana wakwa kiriniki ici cia kawaida cia ciana. Mwana akinyia mĩeri 3 rĩ, nĩguo nderirwo nĩ ndagĩtarĩ mwana abatiĩ gũkorwo ngingo yake yambĩtie gũ support. Makĩnyandĩkĩra thiĩ kĩrĩa level 5, mwana agathimwo calcium. Tũgĩthiĩ, akĩrwo calcium yake nĩyo ĩ thĩ. Ngĩandĩkĩrwo ndawa, tũkĩambagĩrĩria kũmũhe ndawa. Mwana hĩndĩ ĩyo bado ndarĩ ararĩra, ndarĩraga hĩndĩ. Ndũrĩ wamũigua mwana waku akĩrĩra? Ndarĩ arĩra. Na wamenyaga atĩa ena thĩna? Nderirwo ena thĩna twambĩrĩria gũthiĩ kiriniki cia kawaida. Mwana nda, mwana angĩrega kũrĩra atĩa? Kai, kũgĩa. Na rĩrĩa akũgiaga rĩ, akũgia nĩ kuona wona akĩnyogonda kana nĩ kĩ? Ĩĩ, nĩ kwĩnyogonda enyogonda, no nĩ arutaga gathauti, no ti thauti ĩno ya, no uge atĩ mwana nĩ ararĩra. So ndathiĩ thibitarĩ nĩ ndandĩkĩirwo ndawa ya calcium na ngĩrwo nyambagie gũthiĩ therapy. Na ngĩambĩrĩria gũthiĩ kũmũtwaraga therapy kawaida. Hau thĩna wakwa wambĩrĩirie hau Ngũgĩ wa kĩhiko. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, mwana rĩ nĩ arega kũrĩra? Ĩĩ. Werwo thĩna wake nĩ kĩ? Nĩkĩ kĩragiria arĩre? Nderirwo nĩ kũrĩa na ndamũciara rĩ, anga sijui anga mahũri make anga matiĩkire atĩa. Nĩ egũthondekwo? Twambirie gũthiĩ therapy na akĩandĩkĩrwo ndawa. Nĩ ekwagĩra andĩkĩrwo ndawa? Nĩagĩrire tondũ thaa ici ena hinya, no akoragwo na thĩna bado. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ mũthuri mũrĩ onake hĩndĩ ĩno? Twĩ nake bado. Ngĩambĩrĩria gũthiĩ therapy, no thĩna wakwa wa kĩhiko wambĩrĩirie. Thĩna wambĩrĩirie kũ? Kĩhiko gĩkĩ kĩa mapenzi, Nĩ ũndũ mapenzi wa rĩ? mwana. Atĩa? Kiugo mwana. Niĩ he mũthenya ndatwarĩte mwana therapy. Ũguo andũ maceragĩrwo. Na ũngĩthiĩ therapy, ũthiĩ kĩrĩa therapy ciothe nĩ ũkoraga kwĩna raini. Ndainũka rĩ, nĩ ndahũrirwo mbara nene, ngĩrwo atĩ nyuma gũtwara, ndiuma gũtwara mwana therapy na ndithiaga therapy, thiaga gũkomio nĩ arũme. Ngĩmũria ingĩhota atĩa gũthiĩ gũkomio nĩ arũme ngĩtwaraga mwana therapy na mwana ahana ũũ no ndĩmũtware rumu. Ona rumu nĩ citwaragwo kĩrĩa ciana. We niĩ ndahũrirwo mbara nene, tũgĩkinya handũ nginya tũgĩkĩci na aciari. Akĩrwo ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩtĩkia kĩrĩa mwana ũyũ atwaragwo therapy rĩ, ũtigage gũthiaga wĩra mũthenya wa therapy, mũgatwaraga mwana nake. Twathiĩ nake mũthenya ũcio, twathire nake mũthenya wa mbere rĩ, hau nĩho etĩkirie. Niĩ Ngũgĩ ndĩrakwĩra ndahũragwo mbara. Arakũhũra nĩkĩ? Nĩkĩ mwambia kũrũa kĩ? Mapenzi, mapenzi. Mapenzi manaku. Ona he he hĩndĩ ningĩ akorire thimũ yakwa, ũguo mũndũ atũmagĩrwo nĩ mũndũ message hai. Agĩkora thimũ yakwa yandĩkĩtwo hai, akĩnjũria Njeri nũ ũyũ ũgũtũmĩire message. Ngĩmũria niĩ ona ndiũĩ na nĩ ũrona ndimĩcoketie. Akĩoya namba ĩyo agĩtũma ciringi, akĩoya nĩ rĩtwa rĩa mũndũrũme mũkabira. Akĩnjũria mũndũ ũyũ mũrerana nake atĩa, ngĩmwĩra niĩ ona ndiũĩ nĩ message. Ona angorire kwanja ngĩhe mwana irio, oire irio cia mwana akĩgũthithia rũthingo, akĩruta mũcibi akĩambĩrĩria kũhũra. Na mbara ĩrĩa ahũraga ahingaga mũrango akambĩrĩria kũhũrĩra kũu. Agagũtandĩka? Akahũra biũ. Nginya ũkanyotoka? Ĩĩ wega biũ. Na arakũria kĩ? Niĩ ndiũĩ nĩkĩ anjũragia. Rĩu he hĩndĩ ningĩ twathiĩte fellowship na mũirũ wakwa. Rĩu tondũ rĩu nĩ wacokire kanitha wahika? Ĩĩ, nĩ ndacoka kanitha wega. Rũkũngũ. Nĩ mathĩna gwetha kĩrĩa thayũ wa Mũndũ, mũndũ mathĩna ma mũtindĩka nĩ athiaga gwetha Ngai. Ĩĩ. Ũkĩona rĩu solution nĩ kũrĩ Ngai, nginya fellowship ũkĩingĩra. Ĩĩ, ngĩingĩra. Ehe. Tũgĩthiĩ ũtungata na mũirũ wakwa. Ũrĩa twathire kwĩrwo kũu rĩ, mũirũ wakwa okire akĩgarũrania. Ngũnjamba ũhorere. Nĩ tũthi kahora. Ũtungata mwathiĩ kũ? Twathiaga Wednesday Kwao? mĩciĩ-inĩ kwa mũndũ. Kũu hena mũndũ wakoragwo atumia arĩa mathiaga kũhoyanĩra icagi-inĩ. Rĩu rĩ, no akũ advice ũthiĩ ũtungata? Twathiaga, ti kũ advice nda advice-agwo nĩ kanitha. Rĩu nĩ twanyitanaga tũgathiĩ na atumia Wednesday. Tũgĩthiĩ, ngĩra mũiru wakwa tũthiĩ nake mũthenya ũmwe. Ũgĩthiĩ ũtungata? Ngĩthiĩ ũtungata. Ũtungata mwathiaga kwa mũndũ mũciĩ? Ĩĩ, twathia tũgĩcenjanagia, twathiĩ kwa ũmũthĩ, rũciũ tũgathiĩ gwa ũcio ũngĩ, o Wednesday, o Wednesday. Okire akĩgarũrania. Ũtungata ũyũ rĩ, mwathiĩ rĩ, mũkwĩrwo atĩa? He raini yoimire? Ĩĩ, he raini yaumire ya mwana. Ĩkĩrwo atĩa? Kai, niĩ icio ndikwarĩria kamera. Ĩhĩ, njĩra, ona ndũkwaria maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ũtwĩre ũkakũgarũrania atĩa. Kwĩrirwo nĩ thĩna wa kĩbamĩrĩ kana nĩ wa kĩ? Ĩĩ, nderirwo nĩ thĩna wa bamĩrĩ, no niĩ ndiaũnyitire ũndũ ũcio, tondũ niĩ Ngũgĩ nĩ maingĩ ndanerwo. Nĩ thiaga kanitha na nĩ maingĩ ndanerwo, so maũndũ maingĩ ona nditindanagĩra namo, tondũ ũngĩthikĩrĩria maũndũ ona no wĩmene mũno. Ũguo nĩ kuga atĩ maũndũ maya motungata ti maũndũ ma ma? Ti maũndũ mama, tondũ ũthiaga gũkũ ũkerwo ũũ, wathiĩ gũkũ ũkerwo ũũ, so maũndũ maingĩ ũngĩthikĩrĩria no wĩmene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. We koguo we no confess auge atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũthiaga nakuo ũtungata turungubi-inĩ mũthiaga kũhenio? Ĩĩ, ĩĩ, niĩ ndakinyire handũ ngiuga ndigathiĩ kanitha cia mahoya rĩngĩ. Andũ no makũhĩngĩce ũru mũno na makũhĩtanithie na andũ biũ. Tondũ rĩu wathiĩ ũkerwo nĩ mamu wanyu ũrakũrĩa. Ĩĩ, ndathiĩ ningĩ ngerwo anga nũ, ndathiĩ na hĩndĩ ĩyo ũrerwo andũ anyu, mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nawe nĩkĩo ũrerwo ũhoro wake. Nĩ ũthiĩte ũtungata kũndũ kũingĩ? Kũingĩ biũ biũ, ũngĩetha kĩhonia kĩa mwana wakwa, kũingĩ. Haya, twambere kwa mbere, ũgĩthiĩ kwa wa mbere nĩ ũgũthiĩ kwa mũtumia ũcio. Ĩĩ. Akiuga thĩna nĩ wa bamĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ ũgwĩciria ũthiĩ kũndũ kũngĩ? Nĩ ndathiĩte kũndũ kũingĩ mũno, nginya mũthuri wakwa nĩ anganagia gũthiĩ. Tondũ rĩu we wĩra waku nĩ ũtungata. Ĩĩ, na nĩ ũgũthiĩ tondũ nĩ ũretha kĩhonia nĩgetha mwana waku akĩagĩre, tondũ ũngĩkorwo mwana ũyũ nĩkĩo nginya thĩna wa kĩhiko rĩ, nĩ ũgũthiĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, wathiĩ kũu ũtungata rĩ, andũ acio mekaga ũtungata makoragwo kũ? Ĩ, kanitha-inĩ. Ĩ mĩciĩ nĩ atungatĩri? Ĩĩ. He kĩndũ maragwĩtia ũrute? Aca, niĩ kwanja he kũndũ kũngĩ ndathiĩte Nairobi, ngũgĩe ngĩkwĩre ngĩtio mbia 5,000 atĩ sijui agũre kĩ, agũre kĩ, acoke acigĩrĩre kĩrĩa riko-inĩ, njiko-inĩ, atĩ nĩgetha mwana agĩre na wapi. Nĩ watwarire? Nĩ ndarutire, na nĩ kwĩhinyĩrĩria biũ, kwĩhinyĩrĩria biũ. No ndwateithĩkire? Ndiateithĩkire, ona ndionire change. No wathikĩrĩria maũndũ, nginya arakũgwetera rĩtwa rĩa mũndũ, mũndũ nginya ũĩ, wathikĩrĩria maũndũ marĩa arakwĩra rĩ, ũkona nĩ ta mama, ningĩ wathikĩrĩria mangĩ ũkona nĩ gũgũte aragũte. Tondũ nĩ ta maũndũ ta marĩkũ egũkwĩra? Ta tũhe mũhiano. Rĩu nĩ anjũragia mũthuri waku etagwo na, ngamwĩra ĩ etagwo na, mamu wanyu etagwo na, ngamwĩra ĩ etagwo na, maũndũ ta mau ũguo. Ehe, nĩ ũkũria kĩũndũ akwĩre nĩ ũkwĩre nĩwe ũrakũroga? Ĩĩ. Na akwĩre tũrenda kũruta igongona. Magongona nĩ ũrutĩte? Rĩu ndanaruta rĩmwe. Warutire rĩmwe rĩa 5,000? Ĩĩ, 5,000. Nacio rĩ, ona ndiendaga kũmũigua hakuhĩ nani. Wanahakwo maguta? Ĩĩ, nĩ ahakĩte maguta. Egũkũhaka kũ? Ĩ haha. Kũu ndahakire kũu kũngĩ? Aca, ti Johana. Kĩu nĩ mwĩre andũ a Ngai maũndũ marĩa magere atumia mũgeragĩra maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro. Ngai, tondũ nĩ mũtumia ũngĩ, ambonyue gacai, ndĩ nĩ mũtumia ũngĩ ma social media. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga atumia metĩkio nĩo makoragwo na ngoma. Kũgaragario mũndũ aragaragario, ũgaragaragio mũndũ agĩkwĩraga anga nĩwe ũ, anga nĩwe. That is nonsense. Ai, rĩu rĩ, mũthuri waku nĩ namwĩra nĩ ũrathiĩ ũtungata? Ndeitha ngathiĩ, tondũ athiaga wĩra kĩroko akaumĩra thaa 11, so ona aumĩra ngoraga mũciĩ. Ndamenyaga kũndũ. No tungata tũnyũmba tũu waingĩra nĩ atĩa ũkwĩrwo? Maũndũ maingĩ. Rĩu mũthenya ũcio twathire rĩ, mũiru wakwa athire akĩhe mathaini rũndeto atĩ nĩkĩo ũkorogete mwana wakwa, nĩkĩo menyaga kĩrĩa kĩrĩaga mwana wakwa. Tondũ ũguo nĩguo ndungata ĩrĩa ĩigire. Ĩĩ. Ngũgĩ ndahũrirwo ũtukũ ũcio. Ndoire thimũ ngĩhũrĩra mami witũ, ngĩmũria mami ka ndarogirwo, ma ndahũrirwo ma, Kai ahũrire mbara ĩtahana, akĩnyingata ũtukũ na mwana wakwa, akĩnjĩra thiĩ gwitũ. Ndathire kũrara kwene mũrango-inĩ. Tondũ rĩu rĩ, kũrĩa mũthire ũtungata rĩ, raini nĩ yumire. Nayo ima rĩ, gwatuĩka nyina wa mũthuri nĩwe ũkũrogera mwana. Nake ũyũ rĩ, oka amwĩrĩte. Ĩĩ, okire amwĩrĩte. Akĩhũrĩra nyina wa mũthuri. Ona twaikaraga compound ĩmwe tũrĩ othe. Akĩra nyina wa mũthuri? Ĩĩ. Ehe. Agĩthiĩ akĩmwĩra. Nake akĩra mũthuri? Nake akĩra mũthuri. Mũthuri akiuga atĩ kũu mũthiaga ũthiaga ũkerwo atĩ nĩ mami witũ nĩkĩ akũrogeire mwana. Ngĩmwĩra aca, niĩ kwĩ maũndũ itatindaga ngĩ take serious. Ahũrire mbara ĩtahana mbara. Kĩonyotorwo? Ndahũrirwo. Ũrahũrwo na kĩ? Ahũraga na moko. Mahĩ? Ĩĩ. Nĩ mbara ndĩhũrĩtwo wega. Agĩkũingata? Akĩnyingata. Ndararire nja ũtukũ na mwana wakwa nja kũndũ nginya kĩroko nĩguo twaheagwo kĩrĩa iria he mwana. Ũkũrara nja o kũu compound-inĩ ĩyo? Ĩĩ, o kũu tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩathiire. Ĩ kwa Mathai ndũ ndũngĩthiĩ? Ndingĩathire tondũ ona ndahũrwo nĩ aiguaga ngĩhũrwo na ndangiuma oke kũnjũrĩria kana orie nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Nĩ ũgũkaya? Ndakaire biũ. Ndarĩrire, ndahũrirwo ngũgĩ mbara. Mbara yarĩ nene mũno. Na rĩu wahũrwo rĩ, nĩ ũracoka kwanyu? Mũthenya ũcio ndiathire gwitũ. Ndaikarire hau ngĩhe mwana iria, agĩcoka agĩũka hwainĩ aumĩra wĩra, agĩũka akĩnjĩra njoke ngĩcoka o kũu. Na tondũ ndarĩ na bata na kĩhiko, ahũraga ngacoka kana ngaga gũthiĩ. Ona ingĩathire mũciĩ gwitũ nĩ niĩ ndecokagia rĩmwe. Nĩ wanora wanora kĩhiko-inĩ gĩaku? Mũno, maita maigana? Maita maingĩ biũ ndanora. Anakũgĩra? Angĩrĩte rĩmwe. Na angĩra nĩ egũcirithio? Ĩĩ nĩ acirithirio na akiuga mbara nĩ agũtiga. Na ndingiuga atĩ arĩ mũndũ wa hiki tondũ athiĩ wĩra acoka on time thaa 11 ũrĩmĩraga wĩra okaga agatinda nyũmba. Angĩagire gũthiĩ wĩra atindaga nyũmba. Mapenzi mapenzi. Makoma. Ti mangoma. No na agĩkũhũraga thigũkũ no arakĩrũma. Eh? Athuri sometimes we are unfair. Rĩu rĩ, gũgũkinya atĩa rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu twakinyania hau tumanirie na gũtigana nake. Mũgũtigana, mũgũka gũtigana rĩ? Na we ũreciria nĩkĩ gĩa akũhũraga? Ahũraga kiugo igũrũ mwana, ndacokire kũmenya ahũragĩra igũrũ mwana. Na nona thĩna witũ wambĩrĩirie haha twamenyire mwana ena thĩna, ngĩambĩrĩria gũtwara mwana therapy. Kũndũ nginya nĩ anyuma mbia cia gũthiĩ kiriniki cia mwana. Tondũ nona njĩra ũrathiĩ kũrĩ arũme. Maita maingĩ nĩ anyuma mbia. Rĩu thĩna wanyu wambĩrĩirie nĩ gũkorwo atĩ mwana wanyu nĩ mũrwaru. Ĩĩ, ena thĩna. We nĩ aikaraga na mwana ũyũ? Ona ndakorwo na time ya mwana. Atĩ nginya ũrĩa wĩ mũciĩ atĩ ũnyitĩre mũndũ mwana ndangĩamũnyitire. Ona kũmuoya ndangĩoire mwana wake? Ndingiuga nĩ amũnyitaga. We arĩ busy busy? Ĩĩ. Rĩu wakinyire rĩ ũkiuga cigana nĩ cigana? Kwarĩ Sunday ndahũra nguo hau nja na kwao nĩ gwakagwo. Rĩu nake mwana Tondũ rĩu mwĩ wakwa kwao nja compound? Ĩĩ, twaikaraga compound ĩmwe tũrĩ othe. Mwana wakwa nĩ aconversagia. So mwana wakwa hĩndĩ ĩyo atahĩkaga gũtahĩka arĩ mũrwaru. Ngĩthiĩ kũhagĩra maĩ nĩgetha thambie mwana. Ai, ndacoka ngĩkora ngaci nĩ hũrie, ngĩrigwo ngaci nĩ gũthira yathira. Ngĩhingũrĩra rĩngĩ ngĩona nĩ ĩna ngaci. Ngĩkĩra maĩ kĩraĩ. Ndathiĩ kuoera mwana nguo rĩ, athire agĩita maĩ na kũu nja. Ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma wĩite maĩ. Ahingirio mũrango akĩambĩrĩria kũhũra. Akĩnjĩra ndĩrenda gũthambia mwana, atĩ tũthiĩ tũtwarwo out nĩ bundi ũcio wakaga kũu kwao. Ahũrire mbara nene kũndũ nginya ahũraga na cuma, anjikarĩire haha akĩhũra. Akĩnjĩra ona niĩ ndĩna gwitũ. Na akĩnjĩra kwao gũticiaragwo cionje, ndware kĩonje gwitũ. Twatiganĩire nake hau. Oire oya nguo ciakwa agĩcikagia nja. Kila kitu gĩakwa oya agĩgĩikagia nja. Na mũciari wake ona arĩ hau ona ndangĩũka kũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Cigĩikio nja. Cigĩikio nja. Ũgwĩka atĩa rĩu? Niĩ ona ndiathire gwitũ. Wathire kũ? Indo nĩcio ciatwarirwo gwitũ. Nũ watwara indo? Ũyũ wanguire na nduthi. Ndambire gũthiĩ gwa sister yakwa nĩ ũrĩa ndahanaga. Kũhũrwo ndahũrĩtwo gũkũ ndaihũrĩte irema. Mũndũ arakũhũra na kĩ? Agũikarĩire haha? Ĩĩ anjikarĩire haha gũkũ nginya ahũraga na cuma. Mũndũ ũrĩa wakwendete? Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũgũcoka ũthiĩ kũ rĩu? Ndambire gũthiĩ gwa sister yakwa ngĩikara kũu nginya ngĩamba ngĩhona. Nĩ ũndũ wa thoni andũ matigathiĩ kwambĩrĩria kwaria na kũu mũciĩ nĩ auma gwake. Nĩ wamũthitangaga gwa cibũ kana? Ona ndiamũthitangire, ndiamũthitangaga. Na niĩ ngĩtua itua kũu ndigacoka. Niĩ Ngũgĩ twaikaranga ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra mwana nĩ arabatara ndawa, nĩ ara converse. Anjĩire mwana enda gũkua nĩ akue. Pole sana. Agĩkwĩra enda gũkua nĩ akue. Na mwana nĩ wake. Mwana nĩ wake. Rĩu ũgũcoka wĩke atĩa rĩu hĩndĩ ũramũhũrĩra thimũ wĩ mũciĩ? Ndamũhũragĩra ndĩ gwitũ. Ũkĩmwĩra mwana era converse atũme mbeca. Akiuga enda gũkua nĩ akue. Anjĩire enda gũkua nĩ akue. Rĩu ũgũcoka gũthiĩ atĩa? We rĩ nĩ a move on na mũtũrĩre? Ekire ũhiki wa kanitha thutha wa wiki ĩyo ĩmwe. Ĩhĩ tũhe ũhoro kahora. Rĩu rĩ mũthuri waku rĩ akũingata kwĩ rĩ? Ona ndingĩririkana anjingatire no thutha wa wiki ĩmwe nĩ akoretwo ekĩra kĩrĩa mbica status-inĩ yake ya WhatsApp na makĩharĩria ũhiki na magĩka ũhiki wa kanitha. Wekirwo rĩ? Wekirwo gwĩ Sunday. Sunday. Waumire gwake? Ndaumire ona ndingĩririkana kwarĩ rĩ, no thutha wa wiki ĩmwe nĩ ekĩte ũhiki. Njũrie atĩrĩrĩ, ona tondũ nĩ areka ũhiki ka ataracĩirie mũhiki ũcio ahikirie? Ndamũracĩirie, no mekire ũhiki wa kanitha. How? Mangĩka Na nĩ mũndũ nginya itangĩamwĩcirĩirie kana no ombane na kũu, tondũ niĩ thimũ yake ndatindaga nayo. Thimũ ya mũthuri ũyũ? Ĩĩ, na nĩwona aumĩra wĩra atindaga mũciĩ, ona atarĩ wĩra atindaga mũciĩ, so ndingĩamũ suspect kana ena mũhiki ũngĩ na kũu nja. Andũ manjĩre thiĩ ũkarũgamie ũhiki ngĩmera ndingĩhota gũthiĩ. Tondũ rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, ekire ũhiki wa neti? Ĩĩ wa neti, wa kanitha wa neti. Kanitha ĩyo karĩ ĩrĩkũ? Yarĩ ona kũu gwitũ, no ona kũu gwitũ tondũ mũirĩtu ũcio ahikirie nĩ wa nahau gaitũ. Nĩ ũmũĩ? Nĩ ndĩmũĩ. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩake? Ĩĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ amenyaga nĩ ũhikĩte kuo? Nĩ amenyaga. Nĩ muoaine na mũtumia ũcio na mũirĩtu ũcio ũrahikio? Aca. Ũcio mekire ũhiki nake nĩ ũmũĩ? Ndimũĩ. Nĩ ndĩmũĩ no tũtiũaine nake atĩ ũguo kwaranĩria nake no nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ wa nakũu gwitũ. Koguo ũhiki ũcio rĩ, koguo we nĩ weciria ũhiki ũcio waharĩrĩirio mbere ũrĩ o kũrĩa mũciĩ? Ndiacokire gwĩciria ũhoro ta ũcio tondũ niĩ ndamakire mũno. Tondũ rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũhiki ũngĩharĩrio within a week. Mekire ũhiki Ngũgĩ. Mũthenya ũcio we wa ũhiki wĩ kũ? Ndarĩ kũu mũciĩ gwitũ. Nĩ ũraigua icoke thutha ikĩhũraga honi? Rĩu ngũgĩtheka tondũ we ũraigua wĩ mũciĩ? Ĩĩ, na nginya aciari ake magĩthiĩ wega biũ. Ndũraigua arĩkĩrekwo gĩcae? Ĩĩ, hey, ũcio mũndũ mbe anga nĩ akĩrĩ mũnyaka mũnene mũno tondũ rĩrĩ we rĩ ũkĩhika gwake rĩ mũhiki ũcio aumire kũu Friday we ũkĩambia gũka Sunday. Ngĩhika Sunday. Ũkĩhika Sunday. No nguo ciaku nĩcio ciakinyire mbere, koguo nguo ciahikire mbere yaku nawe ũkĩhika Sunday. Haya, nawe wauma kũu wiki ĩmwe na thutha wa wiki ĩmwe Saturday nĩ ĩngĩ kwĩna ũhiki. Coka nĩ mũndũrũme anga ũkona Ngai na maitho tondũ rĩkĩ tondũ rĩu rĩ agĩka ũhiki. Agĩka ũhiki. Maica magĩthiĩ na mbere. Niĩ nĩ ndacoka gwitũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ mũrĩ itũra rĩmwe nĩ ta hana mũrĩmo ũrĩa kũu nĩ ramenya maũndũ marĩa mothe kũrathiĩ na mbere. Arata aku nĩ megũkũrehera ũhoro makwĩre nĩ kwahikanio? Ĩĩ nĩo manjĩra, nginya sister yake nĩ twaragia nake mũno. Nĩ egũkwĩra ũkarũgamia ũhiki? Ĩĩ niĩ nĩ nderagwo nĩ andũ thiĩ ngarũgamie ũhiki no ndingĩhota, Ngũgĩ nĩ marĩa anjĩkaga na akanjĩra ndingĩhota na ndingĩahotire. Haya, matukũ-inĩ maya mothe waikarĩte kũu rĩ, nĩ wahotete kũmenya mũtumia ũrĩa ahikĩtie mbere ũrĩa warutire kĩaro? Nĩ ndahotire kũmenya nĩ ũrĩkũ. No arĩ o kuo? Ĩĩ. Nĩ ũmũĩ? Nĩ ndĩmũĩ. Nĩ muonanie nake? Ona tũtirĩ tuonana nake. Nĩ arĩ kana gake? Ĩĩ mwana wake wa kahĩĩ. Nĩ atĩkagĩra kĩa? Ĩĩ ũcio nĩ amũteithagia biũ nginya nĩ okaga kũu ndĩ kũu. Ũ mũtumia Kana ũcio? kau gake. Kau nĩ akaroraga biũ. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ. Muthuri uyu wakuhikitie ri ari muhonoku? Ndathiaga kanitha, twĩ nake ndathiaga kanitha. Na acoka gwika uhiki atia? He, hau niho niĩ onani ndamakire, ona andũ mamakire mũno. Ambirie gũthiĩ kanitha Sunday ĩyo, ndathiaga kanitha. Na agĩka ũhiki atathiaga kanitha? Ĩĩ. Na mũtungatĩri akĩnyitithania ũhiki ũcio? Ĩĩ, akĩmanyitithania wega biũ. No ũhiki waharĩrio wiki ĩmwe? Na aciari a mũirĩtu magĩthiĩ ũhiki? Ĩĩ, na magĩthiĩ nginya mwanake. Haya, we ũgũcoka ũrore nakũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndacoka mũciĩ gwitũ na mwana wakwa. Na tondũ nĩ ndĩrenda gũtwaraga mwana wakwa kiriniki rĩ, niĩ ndatiga ndauma kinyĩra nyũmba rũcinĩ, ngatiga ndahe mwana wakwa irio, ngathiĩ wĩra, ngathiĩ gĩbarũa. Na ti Wathiaga kĩbarũa gĩa kĩ? Kahũa-inĩ, twathiaga kũndũ kahũa-inĩ kũrĩmĩra. Na ti gĩbarũa ngũgĩ ũgũthiĩ wone, nĩ mũthiĩ mware raini, we wona mũnyaka waku ũgathiĩ wĩra kana wage. Gĩbarũa mũkumĩra thaa 6, ũthiĩ ũrĩe ranji ũcoke ũcoke thaa 9 na mũkũrĩhwo 250. Mwacoka thaa 9 mũriumĩra ũthiĩ nacara. Niĩ ũguo nĩguo ndasurvive na maica makwa. Rĩu rĩ, ũgĩcoka ibarũa-inĩ, nĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Tũrĩ ikaru ta thaa ici ndĩna mĩaka 4 kuma tũtigane nake. Rĩu ũgũcoka ũthiĩ, rĩu wacokire ũgĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ rĩu? O wa kũrĩmia, tondũ kũu gwitũ gũtikoragwo na wĩra ũngĩ tiga o kũrĩmia. Kĩrĩa kwaura nĩguo mũndũ onaga gĩbarũa, mũgathiĩ kũhanda kana mũgathiĩ kũrĩmĩra, ibarũa ta icio. We ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Thiaga o icio. Irĩkũ? Icio cia kũrĩmĩra. We nĩ ũrĩmaga? Ĩni. Wega. Wĩna ciana cigana? Ndirĩ ona kau kamwe. How is the baby doing? Nĩ karathiĩ o wega, onokorwo nĩ mathĩna. Mwana ũyũ ndarĩa irio cia kawaida, no nginya ũmũkimakimĩre. Na nĩwona nĩ aconversagi. Rĩu nĩ aragia? Ndaragia. Ona ndaikaraga thĩ, ngingo yake ndirĩ yarũgama. Ena mĩaka igana? Ena mĩaka 6. Na nginya baba ũyũ ndarĩ oya thimũ kũhũrĩra kũnjũria mwana ahana atĩa. Ndamenyaga nginya kĩrĩa mwana arĩa ona ũmũthĩ ũyũ. Na rĩu tondũ mũrĩ itũũra rĩmwe nĩ ũmuonaga? Ndĩmuonaga wega biũ. Kũ? O kũu bara-inĩ. Nĩ mũkũgeithania? Aca. Niĩ ngũgĩ ona ndanabanga ngerwo thiĩ kĩrĩa kũrĩa aciari ake mandathimire mwana na ngĩhũra thimũ ngĩra pastor wake amere nderirwo kũu ndikanoneke. Niĩ ngũgĩ nĩ ngiraga ũguo ngarĩra ndĩ wika tondũ mwana ũyũ wakwa ang'ang'atharaga biũ kũng'ang'athara. Ndũrĩ na mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ ũmũmĩrĩrie tondũ wekora thĩna ta ũcio nginya arata nĩ makwamũkaga biũ, makarigwo maracera nawe atĩa. Rĩu rĩ werwo nũ wakwĩra ũthiĩ ũkarathimĩrwo mwana? Ndaheirwo mataro nĩ mũndũ mũkũrũ akĩnjĩra njoke kũu thiĩ ndathimĩrwo ndĩmere mohore mwana wakwa tondũ nginya aciari akwa nĩ mamuohorete. Nderirwo kũu ndikanakinye. Rĩu rĩu ũkĩrwo ndũkanakinye. Ithe wa mwana mũtũnganaga bara? Nĩtũtũnganaga nake bara. Mwana tũngana ũguo mũkahĩtũkana ũguo? Nĩ egũkũgeithia? Ona ndangĩngeithia. Nĩ mũkũrorana ũguo? Wega biũ. Ona arĩ kũnjekia igana rĩrĩ ũthiĩ ũkagũrĩre mwana ndawa. Aca. Na mũrĩ itũũra rĩmwe. Nĩ magwĩragwo nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ. Rĩu thaa ici nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku? Niĩ ngeragĩra maũndũ maingĩ mũno Karanja, tondũ nĩ ngomaga nginya thibitarĩ nĩ ũndũ wa mwana ũcio wakwa. Na werwo wĩragwo arabatara kĩ? Hatirĩ ũndũ ũngĩ akoragwo abatarĩte. No kĩ? No kũmũtwara kiriniki. Ekwo therapy. Na gũtirĩ ũndũ ekaga, arĩraga. Pole, it's okay, pole. Niĩ na hinya Ngai akĩrĩ na mwĩho. Tondũ mwana ekaga atĩa? Angĩtua kũrĩra arĩraga tondũ nĩ ahũta. Ona nĩ ũru agĩũkaga kwĩna mwana nyũmba ĩno. Ndaragia? Ndaragia. Nĩ arutaga mũgambo? Ĩĩ, nĩ arutaga mũgambo no ndangĩaria. Rĩu rĩrĩa wathiĩ kĩbarũa mũtigaga nao? Ndĩmũtigaga nyũmba. Thaa ici wĩikaraga kwanyu kana nĩ kũndũ wĩikaragia? Nĩ ndaumire mũciĩ gwitũ. Ũgĩthiĩ kũ? Njikaraga puroti. Nĩkĩ gĩatũmire ume kwanyu mũciĩ? Karanja wĩ mũciĩ kwanyu mũtingĩhotana na mũciari wa mũtumia. Nĩ ũikaraga ũkaigua nĩ waikio ciugo. Na ti atĩ nĩ tũmenanĩte na mami witũ. Of course it is understandable in African setup, especially tondũ nani nĩkuo ngĩtindaga icagi-inĩ. Airĩtu arĩa makoragwo rĩngĩ ndũhikĩte wĩ kũu mũciĩ, mamu wanyu akuonaga ta wĩ failure. Ũikaraga ũkerwo nĩkĩo mwahĩtanirie na mũthuri waku. O weka kaũndũ kĩo nĩkĩo gĩatũmire wage gũkirĩrĩria. Rĩu ũikaraga nĩ maũndũ niĩ ngĩwitĩte na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩguo ũgũthiaga. Rĩu we gwakinyire handũ ũkĩona rĩu mathĩ mũtiraiguithania? Ĩĩ, niĩ gwakinyire handũ tũkĩona nĩ tũkũhĩtania nake biũ. Ngĩona nyume thiĩ ngakombore. Rĩu thaa ici nĩ gũkombora ũkomborete? Ĩĩ, ngomborete. Na ũthiaga wĩra wa ciĩbarũa? Thiaga ciĩbarũa na ti kĩa o mũthenya, nĩ kũbahatisha. Ũguo nĩguo tũcabaibaga na mwana wakwa. Karanjĩki na nĩ ũremagwo nĩ gũikarania na andũ. Waigua maũndũ marĩa mararia na marĩa ũragera ũkona matiratwarana. Wanaigua andũ makĩaria mĩario? Ĩĩ. Makiuga atĩa? Nĩ Karanja kai. Nĩ ndĩgũtani njũragio nĩkĩ njĩkaga nyũmba. Ũkerwo ti afadhali ũngĩthiĩ kwĩyendia nĩgetha muone gĩa kũrĩa na mwana waku na nĩguo mũthaka. Ũkorwo gũtiga mwana nyũmba atĩ nĩgetha ũthiĩ ũkeyendie. Nĩ andũ arĩa nĩ andũ a itũra mararia kana arĩa mũikarĩte nao? No kerwo tiga wahingĩra mwana nyũmba ũgathiĩ wĩra, tiga ahingĩra mwana agathiĩ wĩra. Mwana waku rĩ, ũmũtigaga e iki rĩrĩa ũgũthiĩ wĩra? Ndĩmũtigaga e wika. Tondũ no nginya ũgĩgĩthiĩ wĩra. Tondũ no nginya. No ũtiga wamũhe irio? Ĩĩ. Ũgacoka ũkaranjia ũkamũrora? Ĩĩ, ngacoka. Tondũ ũngĩmũtiga handũ ndangĩka ũndũ? Ndangĩka ũndũ, ona ndangĩgarũra. Ta rĩu thaa ici ũmũtigire e iki? Ĩĩ. Ĩ kĩoro nĩ egwĩtwara? Ndigaga ndamuoha pamper. Na kuma hĩndĩ ndũrĩ wagĩa relationship ĩngĩ? Ndirĩ. Niĩ nĩ ndagĩte ngũgĩ. Thutha ũcio? Ĩĩ. Nĩ gũtũngana na mũndũ? O bahati ĩno ya kũgeria. Ndathiĩ rĩ, akĩnjĩra thiĩ ngacere gwake tondũ nĩendaga thiĩ ngarare. Ngĩthiĩ na ngĩthiĩ na mwana. Tũgĩikara nake, twaikara nake rĩ, mũthenya ũmwe nĩ twahĩtanirie nake hanini, ngĩamba ngĩthiĩ nduka kĩroko. Ngũrie atĩrĩrĩ, haya waima kwa mũthuri ũyũ rĩ, nĩ ũgũtũngana na mũndũ ũngĩ? Ĩĩ, nĩ kwambĩrĩria kũndĩti. Ndathiĩ nduka rĩ, nĩ Rĩu rĩ, ndatũngirwo. wathiĩ kũndĩti rĩ, mũndũ ũcio nĩ egũkwĩra nĩ mũkũhikania? Aca, ndathiĩte niĩ gũcera. Gũcera gwake? Ĩĩ. Aikaraga e iki? Ĩĩ, aikaraga e wika. Ũgĩkua mwana waku? Ngĩkua mwana wakwa. Na nĩ wamwĩrĩte wĩna mwana? Ĩĩ, nĩoĩ. Na nĩ wamwĩrĩte mwana ũrĩa ahana? Ĩĩ. Nĩ anjĩtĩkĩrĩtie ũguo na mwana. Ngĩthiĩ gũcera gwake, ngiuma kĩrĩa kĩroko gũthiĩ kũgĩra breakfast. Niĩ Karanja ndatũngirwo nĩ kĩũndũ nginya gĩtirĩ kĩuma hakiri-inĩ ciakwa. Ona kabi ũrĩa wahũrire. Tondũ watũngirwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ? Ndakorire akometie mwana wakwa floor-inĩ nja. Akomie mwana kũ? Amũkometie nja hau nja wa mũrango floor-inĩ, amũigĩte hau nja. Kũmũingata i? Mwana ũtoĩ nĩ atĩa. Pole sana, it's okay. Take heart. Rĩu rĩ ũkĩ decide rĩu ũkiuga nĩ ũkuuma. Rĩu ũgĩcoka ũkĩoya mwana waku. Ngĩcoka hĩndĩ ĩyo ndaikaraga mũciĩ ngĩcoka gwitũ. Niĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndiendaga kũigua ũhoro wa kũndĩti mũndũ, ndiendaga. Tondũ rĩu mũndũ rĩu mwana waku nĩwe wĩigĩte mbere ya maũndũ. Nĩkĩo njigĩte. Ngĩendaga kũigwo na hanini. Rĩu thaa ici wĩra waku no acibarũa? Ĩĩ. Na mwana wĩragwo angĩkwo atĩ he ũndũ wĩragwo mwana angĩthondekwo? Gũtirĩ ũndũ angĩkwo. No aikarire ũguo? No aikarire ũguo. Athiage therapy, athiage therapy. Ĩĩ. Nĩ rwagĩrie kwĩna kũndũ ndĩronire ciana itwaragwo ũrĩa ciĩna ciĩna condition ta ĩyo na gũikara na ciana iria ingĩ. Nĩ wĩragwo no athiĩ thukuru? Nĩ njĩragwo no athiĩ cukuru, ona nĩ ndorĩtie ĩno ya Thĩka, ngĩrwo nĩ mbia nyingĩ mũno, niĩ ngiuga kabi gũikara na mwana wakwa. Kuona ndarĩ athiĩ thukuru kana kĩ? Ndarĩ athiĩ. Na we ndũrĩ na ũhoti? Ndirĩ na ũhoti ũcio. Wĩra waku nĩ wa cibarũa? Ĩĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthomete ũtũũro-inĩ waku tondũ ũkĩrĩ na kaũndũ ũthomete? Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Karanja ndakwĩra ndaumire form one, na ndauma form one hau nĩho ndahikĩire. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ thomete. Nĩ wĩriraga gũtiga gĩthomo gĩaku? Ndĩriraga biũ, no ndiĩriraga ũguo tondũ ndĩna mwana wakwa hau. Mwana ũcio nĩ akũheaga gĩkeno? Nĩ aheaga gĩkeno. O ũrĩa ahana? Ĩĩ. Tondũ kwĩna aingĩ marahoya ciana. Nawe Ngai nĩ akũrathimĩte na mwana. Na waiga thaa ici ndũngĩenda kũndĩti? Ona ndingĩenda ona hanini. Angĩkorwo kũndĩti nĩ kure kũreme. Mũndũrũme nĩ wamũri nĩkĩ gĩatũma aige mwana nja? Ona ndiamũririe, niĩ wandambire ngĩmaka nginya andũ a mburoti marora mwana ũngĩrigwo mwana wakwa nĩ gũkua akua kana nĩkĩ. Ndoire nguo ciakwa na ngiuma nayo, ona ndiendire kũmũria kĩũria ona kĩrĩkũ. No nguo ciakwa ndoire na ngĩthiĩ, ndambire kũrĩrĩra hau nja. Koguo nĩ wonaga rĩmwe mwana ũyũ nĩ tondũ andũ kuona mwana ũyũ nĩ matũmaga wĩigue wĩ discouraged mũno. Mũno, nyonaga karĩ mwana wakwa ndonire karĩ thĩna mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ niĩ ona ndiendaga kũigua ona hanini no ndĩte mũndũ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega rĩu ũngĩona. Gũtirĩ. Ndũngĩ date, ndũngĩthiĩ kũnene, nĩwe watũmire ume kwanyu. Okay, thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro na kĩo gĩtũmaga tũthikĩrĩrie ng'ano ici ciothe na tũkahota kũigua maũndũ marĩa andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Na tũgathoma kaũndũ kamwe kana tũũndũ twĩrĩ tũrĩa tũgũtũteithĩrĩria mũtũrĩre ũhote gũthiĩ na mbere. No ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe Ngai ekaga ekaga na gĩtũmi na nĩ atũma maũndũ mothe magacĩre. Thaa ici nĩ ũthiaga kanitha? Ndithiaga. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mwana. Tondũ nĩ mũtigo wakwa rĩmwe nyang'ang'atharire wika. Mwana waku nĩ ũthiaga nake in public? Ĩĩ. No ndũngĩthiĩ nake gũcera nake tondũ nĩ mwana mũnene. Thaa ici nĩ mwana mũnene biũ. Na nĩ wa gũkuo? Nĩ wa gũkuo. Ndangĩhota gwĩtwara. Na nĩ arabatara care? Ĩĩ. Rĩu koguo thaa ici ona hatirĩ handũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtigĩra? Gũtirĩ. Nĩ ũthiaga nake kwanyu? Ĩĩ gwitũ nĩ thiaga nake. Na nĩ mũgũikara wega? Ĩĩ nĩ tũgũikara wega. No ndingĩthiĩ nake gũcera. Na ndũngĩmũtiga, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtigĩra? Gũtirĩ. Rĩu thaa ici ũngĩtũngana mũndũ ũgũteithĩrĩria ũngiuga mũndũ agũteithĩrĩria atĩa? Niĩ no Tondũ we- andeithĩrĩirie na mwana tu. Agũteithĩrĩria na mwana atĩa? Mũndũ ũngĩ angĩmũgũrĩra ndawa kana pamper. Icio nĩ indo iria hũthĩraga mũno. Ũhũthagĩra pamper oro mũthenya oro mũthenya? O mũthenya o mũthenya. Pampers. Na therapy no ũgĩthiaga? Na nĩ thiaga therapy. Na nĩ anyuaga rĩu ndawa icio cia kũng'ang'athara o mũthenya. Koguo nĩ ũcigĩraga kiriniki-inĩ? Ĩĩ. Okay, thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Twĩna Njeri haha na nĩ njũĩ nĩ atũhe rũgano rwake na nĩ njũĩ nĩ wakorwo ũkĩrũigua. Na andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro, na tondũ nĩ okire gũkũ, okire nĩ tondũ nĩ tũkwendaga gũthikĩrĩria rũgano rwake na atũhe rũgano rwake, na nĩ njũĩ nĩ warũigua o ũrĩa rũkĩhana, na nĩ njũĩ nĩ wahutio kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithĩrĩria. Njeri arauga ũngĩtua rĩngĩ kũmũhe no ũmũheire pampers, ũmũgũrĩre pampers, ũmũgũrĩre kĩ kĩngĩ? Ndawa. Ndawa. Nĩ expensive. Thank you. O ũrĩa ũngĩhota kũmũteithĩrĩria mũndũ angĩenda gũkinyĩra, angĩgũkinyĩra namba ĩrĩkũ? 0746 22 89 72. Marĩtwa ma Mpesa? Milka Mukundi. Milka Mukundi. Thank you. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ eyumĩrie nĩgetha akorwo akĩheana rũgano ta rũrũ, eyumagĩria nĩ tondũ rĩngĩ hena mũndũ rĩngĩ ũragerera maũndũ marĩa mothe aragerera, na no ũigue rũgano rwake rũkũmĩrĩrie kana no ũhote kũmũmĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Angĩaga kumĩra oke arie ndeto ta ici araria haha, angĩikara na thĩna ũcio eiki, na rĩngĩ no kwage mũndũ rĩngĩ ũkũmenya maũndũ marĩa mothe aragerera. Koguo rĩngĩ angĩkorwo wĩ hau ũguo, rĩngĩ wĩ therapist, na rĩngĩ no ũhote kũmũteithĩrĩria, rĩngĩ hena thibitarĩ ũĩ, ona rĩngĩ hena thukuru ũĩ mwana ũcio angĩtwarwo, in any wisdom ĩrĩa Ngai angĩkũhe nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria, tafadhali no wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩmwarĩria kũhĩtũkĩra namba icio ciake cia thimũ, mwarĩrie nĩgetha ngoro yake ĩigue wega, ona ũrĩa ũngĩhota kũmũsupport na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tafadhali wĩtĩkĩre kũmũsupport na njĩra ĩyo nĩgetha at least maũndũ make akiuma haha ũguo aigue nĩ andũ aingĩ mũno na tũrũgame hamwe nake nĩ tondũ wega. Hena ũndũ ũngĩenda gũtwĩra rĩngĩ ũthomete thĩinĩ wa ũtũũro, kana he kaũndũ kangĩ ũngĩenda gũtwĩra kana tũkinyie hau ũmũthĩ? Aca, ndithomete. Ti ũguo, challenges ici ciothe ũgereire thĩinĩ wa ũtũũro nĩ wĩyũmĩtie? Ĩĩ. Hena kaũndũ ũngĩenda gũtwĩra tũkinyie hau? Ĩĩ. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra kumĩra nĩgetha wĩyarie na warĩrie andũ aya, na nĩ njũĩ kwĩna mũtumia rĩngĩ ũragerera maũndũ ta marĩa mothe ũragerera, and you are going to encourage each other, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtui na njĩra ya gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Nĩ wega ngũririkanie, ngũmenyithie nĩ atĩ Promito marĩ o kuo na marakũmenyithia nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ waku. Can you imagine, Promito makwĩraga ndũrabatara gũteceka hĩndĩ ĩngĩ angĩkorwo itanya rĩaku nĩ gwaka. All your solutions ciothe hithĩtwo kũrĩa gwa Promito. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito menye nyendaga gwaka nyũmba ya bedroom igĩrĩ, bedroom ithatũ kana bedroom inya, ona kana mũkawa ta ũyũ. Mũtane mwĩrane atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo kana mwako ũcio waku rĩ, ũngĩhũthĩra mbeca cigana? Ĩyo nĩ ĩtagwo bill of quantities. Makwĩra atĩrĩrĩ, gĩtũhe 30% na ithuĩ tũkũbandi 70%, ici ingĩ ũrĩhage oro kahora oro kahora. Gũtirĩ magic thĩinĩ wa ũtũrabatara gwĩka toro ũguo. Angĩkorwo wĩra waku nĩ gũkombora ũkomboraga, na rĩngĩ nyũmba ĩrĩa nĩ ũraigua rent nĩ ĩgũteng'eretie mũno, na no wende ume gwaku, handũ ha kũrĩhaga rent ũkarĩha mbeca nyũmba yaku, thiĩ gwa Promito. Na ngwĩraga hingo ciothe, tiga kuona ũndũ wĩ mũnene, thiĩ mwĩke mathabu nao. No ũkorwo mũgĩka mathabu nao rĩ, no ũkorwo maũndũ marĩa ũtũraga wĩtigagĩra timo. Mahũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha mũkorwo mũkĩanĩria hamwe nao na magũikie mbere na mũtũrĩre waku ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcenjia, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. No tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ no tũragwĩtĩra kĩhingũro kĩa nyũmba, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Promito, tondũ niĩ Promito nĩ ndaiga nĩ mandutĩire wĩra na makahota gũkorwo makĩnjakĩra mũciĩ kũrĩa gwitũ Kĩmende, nyũmba ya my mother. Ndathire gwa Promito, ndathiĩ gwa Promito ngĩmonia kĩa kĩrĩa tũkĩrĩ nakĩo, ngĩmera ndĩrenda gwaka nyũmba ĩno, tũgĩtarana mathabu, twatana mathabu, niĩ ngĩruta 30%. Ndambĩrĩirie kũhingũra construction account, ndahingũra construction account, ngĩruta 30%, 70% ndĩhagia oro kahora oro kahora oro kahora. Rĩu kĩũndũ kĩrĩa tuonete ta gĩtangĩkinyanĩra nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩra. Onawe kĩroto gĩaku no gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra angĩkorwo gũkũ nĩ gwitũ mũciĩ, wĩra ũyũ nĩ ũhotete kũrutĩka na ũgatuĩka wa gũthakara na ũgatuĩka wa kũrĩkĩrĩra na ũgakorwo wĩ mwega ũguo. Tafadhali, nĩ wega ũteng'ere kũu ũguo nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. And finally, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno mũndũ wĩtagwo Maria Curtains. Maria Curtains arutaga wĩra wa curtains kũrĩa mwena wa Thika, na nĩ aretĩkĩria gũthiĩ kũrĩa gwitũ mũciĩ na aratwĩkĩra curtains thaka mũno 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 mũno. No ũkorwo rĩngĩ wĩ hau ũguo no wende gũthondekerwo mũciĩ waku, rĩngĩ nĩ ũraka, rĩngĩ nĩ ũrĩkĩtie gwaka, no wende gũthondekerwo kamũciĩ gaku gekĩrwo curtains cia kĩrathi kĩa igũrũ na nĩ cia bei ciothe. Wathiĩ kũrĩa kwa Maria Curtains nĩ egũgũikia mbere na nĩ egũkorwo agĩgũtwarithia na njĩra njega mũno. Angĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gũkorwo ũgĩthondekerwo curtain ta ici, na nĩ njũĩ Kahari nĩ arakuonia curtains ici, no ũteng'ere kũrĩa kwĩ Maria na agũthondekere curtains ciaku. Namba ciake nĩ 0724 361 914 nigetha agũikie mbere, mũciĩ waku ũkorwo wĩ mũthaka na maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo magĩcenjia, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you so much nĩ tondũ wa wendo waku. Ngũtige na gũgwĩtĩra kĩhingũro kĩa nyũmba. Thank you. Mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV, nĩ niĩ wanyu Prophet Peter K, ndĩ itũra rĩrĩ rĩa Kĩmende na ndoka kwaranĩria nawe tondũ nĩ twaranagĩria tũgateithana. Gĩkũyũ kiuga ũtarĩ nĩ mũigĩre, na nĩkĩo ndoka twaranĩrie nawe ngĩgwĩtĩra kĩhingũro kĩa nyũmba ya nyina wa Ngũgĩ gũkũ Kĩmende, na nĩguo tũgakorwo mweri ũyũ, mweri 6 wa 9, woka ũgoka wa kanini wa kanene, mũkũrũ mwĩthĩ, mũke nĩgetha tũnyitanĩre igongona rĩrĩ rĩgakorwo gũkũ kwa Ngũgĩ tũkĩhingũra nyũmba ĩno na thutha wakwa. Ũguo nĩ ndakũnyita ũgeni na ũgoka ũtarĩte nĩgetha tũrũmanĩre, tũgĩe na kiugo gĩa kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ kũrĩ kĩndũ kĩmwe gĩkenagia Ngai, igongona rĩa gũcokia ngatho. Tondũ Ngai nĩ aheanĩte nyũmba ĩno, tũgakorwo na igongona rĩa gũcokia ngatho. Ũgoka wĩharĩirie kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkĩnyitanĩra twĩ ngwatanĩro tukiuga atĩ Ngai nĩ ekĩte, nĩ tondũ maũndũ maya mothe na nyũmba ĩno yakĩtwo na ũndũ wa kĩama kĩa Ngai. Ũguo ũgoka tene nĩgetha wĩgwatĩre gĩtĩ kĩa mbere, ndũkanoke ũcererwo wage gĩtĩ ha gũikara. Ũguo woka Ngai nĩ agakũrathima. God bless you. Ũkĩarĩria gũka, ũgoka nĩ tũkaheana mĩtu na tũkaheana mĩrengeti kũrĩ atumia akũrũ, na we ũgoka wĩ mũhũtu nĩ tũgakũhe mũtu. Ũguo ũgoka ũnyitane na the Mũrĩo family. God bless you.